ne kumeria chairman ndenda rutirihe na ndeka te muigire uguo tumiretie kiuria kia ndona ukiuria ucuria nyingi na andu marori atiri ibaithe andu aria maikaraga street nire ni magatarwo aria twitaga na gikuyu cukura ni magatarwo na then thutha wa gutara no guku ri mumirira maya tukamona ri kamegũikara mieri 3 mwaka mambe mahutahutangi uguo namba ciuke wega kana ugathie atia Oregua andu aria muthenya tugatara andu othe magakorwo methe bũrũri wa Kenya nacio me street-inĩ ena mibango yao ya magatarwo nginya questionnaire ya uria magatarwo na ni twamamapĩte kuria makorwo mari othu ni andu mobile magithia magicenjacenjagia no ni ena mibango ya kumatara na he andu aria makamakorwo makimatara undu ingira kuga in terms ya as a part of conclusion andu aria tugakorwo magithii gutarana tugakorwo tukimahe IDs ndigikiuga igakorwo iwana ate nigetha itigagithondekwo rucio na reflector jackets igakorwo iwana ate icio ciothe tugakorwo tukima provide koguo mundu agiuka gwaku no murie berute ID at least ukione undu ingira kuga ni ati gutarana that information that tukoya toya kuhuthira guku Kenya yuri muramenya ati Kenya is part ndu muna maburi mara mangi mundu kaingiru bara kiro through the UN system hey indo cietagwo ta social development index goals SDGs na SDGs ire ni cia kuhota kumonita uria maburi mathi magi kaga development igita kuga ku eliminate poverty by this time like that ko bũrũri wa Kenya urakorwo ikompare mabũrũri mangĩ na information ino turoya ri niyo kathirwo ni thirikari tukuhota kumenya haria turi na muico-ini ona mbeca ikiraga kuria thiini wa thiri ni ikoragwo ikirorera data iyo turoya koguo tutiroya data ati tondu wa maundu maria tureka thiini wa country turoya data nginya uria Kenya na mabũrũri maria mangi ugari-ini wa mbeca internationally twakorwo tukihota kugundika maumirira makaumari maimerera tuongania statistics twenda gukaruta thutha mieri 3 the initial report then within 1 year tukwahota tukoretwo twikite analysis ya maundu mothe we have finished all that koguo chairman na njira nguge tuge ritareni orerera andu ati kiria kiahanikire mwaka wa 2009 uthogi wa data yo ritarere gutire eyo no njuge ni tuhotete kurora na kugeria kuhuthira njira ya technology to ensure maundu mau matiko gucokerwo uria njugire hindi iyo kwahuthagirwo maratathi mundu ona angi matigagirwo njugua tauri akiri ku hindi iyo matigagirwo maratathi maihurie moka magacoka magikiongerwo no riu enumerator no mwaka gathi turahuthira gadget ici na mwaka gathi na ciugo na ciuria uria tubangitwo wakirira ngihota gucenjia ciuria icio tondu icio iria control create na ningire standard ciuria standard everywhere no ndari na hinya wa kuhota gucenjia computer ni twikirite programs cia guhota gusupport ndagika uguo na ningi angegeria gwika maundu matagiriire nyamu ni gutuhe a warning etwire there is something happening which is not fun which is funny okay asante higa dereti Beatrice tutanathi didi niĩ no njuge thengiũ mũno nĩ chairman nĩ gũtarĩria maũndũ macio mothe na njĩre Kenyans data itũ nĩ mũraigua thĩinĩ wa AU nĩ tũrauga twĩna development ya 2063 kwĩna development ya Kenya blueprint 2030 koguo data ĩno yothe ĩrathiĩ gũtũteithia tũmenye thĩinĩ wa bũrũri twe a middle income country kana bado tũrĩ na mathĩna na twĩciragia twe middle income twiha thĩinĩ wa bũrũri twaka Kenya thĩinĩ wa counties nĩ tũrenda kuona rĩu igai cia mbeca cigithie rĩu na njĩra njega atĩ o county nĩ makaigua me satisfied atĩ nĩma tũrĩ andũ 10 million kana tũrĩ andũ 4 million kana tũrĩ andũ 2 million na mbeca citũ nĩma nĩ cici koguo ithuĩ kĩrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ to make sure enumerators ni Kenyans turahoya makorwo andu trustworthy na makorwo andu mena values cia kuga ati ona ithuĩ thĩinĩ wa ihonga ritũ ri turaruta wĩra ũyũ ni undu wa patriotism itu no ti guthii
guthukia kana kuongerera kana gwika uria andu mena kiria mena kieha uria kurathi. Haya, Ndindi rekia. Gacuri ni wega tuthiage na mbere na focus especially ta bururi twarekia census tuthiage data iria ingi igututeithia gutua matua mega ta bururi mothi wa na mbere na ni ndireciria tondu muteti ndangiura no muno no horo woteti na horo wa referendum ona unyitanite na census yoro handu tondu ni andu maragikia kura na ni andu maragitarwo na ni ukoretwo githoma maundu maingi na ndirauga tondu no uko kwina maundu mangi next week twae kumaria na ndrona riu referendum ndathikiririe mundu gwitwara ire kuria Turukana na hindi ingi ari kuria kwao na rira andu kaundu na ni wega tugakaragia kauga we ndekaga undu mundu mukiu maundu mothe ekaga ni ndamara atindika nginya kinye kingi na araugaga kana ni no nginya magakinya koguo na njira nguhi ndireciria maundu maya maingi me bururi-ini ma siasa na referendum matiroka iri strategy ya mundu ya gisiasa ningi naragikire wega ni gukonfirm ni thomire magatheti umuthi ni agakorwo ari kuo umuthi ndirenda uhoro wote ti umuthi ndirenda twike census tondu wona waingira hau ngugaga uguo ni undu wa riri gacuri kaingĩ census ni uragio uhoro wa kabira ni uragio uhoro wa kabira na rĩrĩa census yorio uhoro wa kabira to uhoro tu wa siasa makoragwo magika worio kana wi mugikuyu nduragio niguo mamenye ura support kia makiriku makoragia muno makire ni undu wa gukindira maundu ma guikarania ta bururi tondu ta riu bururi wa Kenya ni ukuona ta bururi kindu gitagwo nation turi very weak na ngurehaga nderetio karaini kau niguo andu mone uguo ati riria turari uhoro wa referendum mugikuyu aikagia kura na mbenya amenyete kiuria mubaruya amenyaga agaikia ku ona mbere amenyete kiuria ni ndu wa guthikiriria mundu uria athikagiriria koguo ni wega tuheane ndumiriri ici no riu ningi turi andu a Kenya tuhuthire thirikari gutua matua mega na ndata eno maroya ona ithu haria mundu ari atigage kuikia gikabu kimwe gia kabira eno akeikagia handu hamwe tu ari mundu kiumbe ori aratarwo. Very good. Hi reke ngwira ni ndirigite kuona SMS nyingi ta ici ndanyita umuthi na njihoke ni twageria gucokia cianyu nyingi na muthina mbere na gutucokuturia nigetha haria mututana mutana igweta twacokia chairman tumurie na njirenge nigetha twike stories kiumia giki giukite ciigi census na muthenya wa Juma na kiumia twakorwo tugiuka matura-ini tukiona kana mwahingura mirango kana mwatarwo ciuria iria ciurio na maundu ma muthemba ucio tutanakinya hindi iyo ri mugia na kiumia kiega na Ngai amurathime.